Ingi mangehota kuruta wira wa wira wa maoka ukuriona kwina improvement asa tariu cai uyu ri ndero iria riri niwe wakama ati ni mumatoguo ni undu wa wira uria uraruta na ng'ombe ikinora asa ciothe wambiorore ciothe na ng'ombe ikinora riu ni noru kuri uria cirari hinju uramenya marekirie tene nigetha ng'ombe icio ciaku ihinje kuhe horo nona hingi no ukaga nayo agatemenga tari irio cia nduka riu ni gutirakwira atiriri nyekio mara no menye ni thiri ro heana nyekio maratemengaga uru tetemengagwo uguo na nikio ng'ombe irahinja tetemengagwo nyeki ya he uria itemengagwo igakinya handu hariku hau na wira kefinyetie kureka nyeki akuhinyia nyeki ona wairu kurekaga ari ni ndemenge nyeki ari nie riu ng'ombe yo yarutie kuruma nyeki yo iraruma wega ikairiega no riu iria atemengete tari mutu iramitiga hau igacoka ikarutu igateo itemengagwo uguo nigetha igethuraniria nikio rona ng'ombe icio cinoreti uguo nikio rona cikino we kuma woka ng'ombe icio ni norete nduri urathi ho bunda Julia atiriri nithiite wona atia ndio we kuma woka ndona ni noru mundu ora waku nigetha menye ni noru iroragwo nginya rũa ngothi ni rũa tondu ihana atia ngothi ikanora ukona ng'ombe icio ni irahinga ni hingite na kanyo na kunyoroka guoya ni kuhinga ki kuhinga kunora itikuo kunora ni uguo wewe wakiara gia kunorithia ndagituraga na ng'ombe uyu akindehe guku akimenya ni ndaturaga na ng'ombe bunda gikurehe ni akindehe guku ni no ni ndio hare hohonokio muhonokio uranywa njohi riu mundu ahoyaga riri ni ngihunjia hani nguhunjagia muoyo uria heirwo muthenya wa kuri andu matanahota kuona muthenya wa matanokira no riu ungikiuga ati urahunjia horo wa muoyo na waheo mbeca handu turuta gicunjĩ gia 10 muno muoyo muno muoyo gicunjĩ gia 10 ni urutaga muno muoyo gicunjĩ gia 10 ni urutaga riu andikigure hotire muno ndungigure heo kamuga asa nike ni ngubange no ni ngoro ngubangite hakiriu ni ni ndeigire ndukahutani abo cihoere bo menye niki urahoera nima ni bohoere hoithie origi mwathani twagucokeria ngatho mwathani origi mwathani hari kanyamu tungiria na andu aya ona ageni a maceririo muthi guku nikuo kwao ndigwite gucoka ribathi no ndigwo gutindika na mbere na mbere na Ngai wakwa ni munene arathimwo ndio atarakiuga amen utauga amen kaijagiro ni kuga amen tauga amen ni jagiro ni kuga tauga amen we ni gucoka nguire iwe ngi amen ndio Ngai wakwa arakurathima amen hey urahonokire mundu ni acokagiria Ngai wake ngatho tondu tariu muthenya muoyo uria uheirwo muthi kuri andu makuire matwarwo mosari na we wi muoyo ndugikenera Ngai waku ni munene uge Ngai waku ni munene Ngai wakwa ni munene ndio mwana witu Ngai uyu uri we wi muhonoku wi muhonoku ndi muhonoku tondu ndaubura ira wakwa haria nginyite Ngai wakwa ni munene ni anjigite muoyo ndigwite gucoka ribathi ndigwite gutindika ona hau na mbere we wi muhonoku riu ukiuga we ni na riu muhonoku uranywa njiri na njiri ti undu ona nikucoka ringi ndute wiro o ringi kunyana wekaega ni kuga uguo buda na kariu heane horo wakwa na heana hau ngiruta wira wa Ngai ndiraruta ni tondu wa muoyo wa muthenya wa muthi tondu kuri aingi matanaona muoyo wa muthi matwarirwo mosari Thank you very much. Ndakorire riu turi gutwaraga imwe kwa imwe nginyagia site cia Promito nigetha ukorwo ukiona mawira mara Promito marakorwo magikurutira maita mengi tukorwo tugikwira ni makaga nyumba riu turagutwara imwe kwa imwe nigetha wone nyumba ira turathi na bokorwo tugiaka na muthenya umuthi ndoka mwena uyu nigetha tukorwo tugitungana si wa Promito Jimmy. How are you Jimmy? Karibu sana karibu guku muno ndukehe ngo iria Tingo. Umenya mundu eciragia kuringana wira uria arutaga.
cia gucina githeri nĩ cia gũcina gĩtheri kora tarĩ kĩrĩa ũkora tarĩ kĩrĩa to kono njoe kamwe tarĩu ta ici mũndũ arona no ũhũthĩre tarĩu ici no ũhũthĩre kĩrĩa gũcina gaguota kamwe hwaiti ga gũcina ngara komĩte wega agaitĩte mau na nĩgetha ũmenye nĩ ũhoro wa marĩ rĩu toka wona ici ndwara mabundi ora already nĩcio marahũthĩra haha ũguo kuruga gĩtheri haha ũguo rĩ mũndũ ahũthagĩra kũringana hau atingĩaga biti igana tondũ nĩ ndutaga mawĩra ma MC rĩ ũkĩruta mawĩra ma MC rĩ bundi agĩthamba na maĩ mahiũ na gĩtikuga kwĩna thĩra wa igũrũ ũkĩruta mawĩra ma MC ũngĩthiĩ mĩcemanio ĩrĩa ĩkoragwo atĩ mũndũ ararĩhio MC wa ũhiki rĩ igua atĩ MC nĩ akarĩhwo ngiri 50 ũkĩoya mũthuriga wa eke atĩa ngiri 50 ararĩhwo eke atĩa okwaria nĩ ithe wa Kamoni twagire gwĩta gĩthendo nĩ kĩra wĩra ũcio nĩ arutaga na gũtirĩ ũndũ ũngĩ okwĩra mũhiki andũ meke kiri ũndũ mũritũ okwĩra andũ maine nĩ ũndũ mũritũ ndiĩ kana watũkana mũndũ ũrahũthia wĩra waku mũno na ndanaigua nginyagia bajeti ĩkĩrĩngĩrwo hau ũguo ya gwĩtĩkia tareke twambe tũtigane na MC tondũ no twĩbange nĩ tweria ũhoro wa maya mangĩ ona no ngwĩciria ona nĩndĩrangi na mũndũ ũraigaga ũũ tiga no gũtheka kagarĩ Yo na ndiro njitarĩra mũndũ ũcio kĩndũ angĩaka rĩu nĩkĩo tũramuonia kĩrĩa ũraka nĩgetha makĩone to gũtheka ũyũ wa mbere thank you mũno karibu sana thank you ndĩrakwĩria ũngĩũkaga every day ndingĩoneka no ngũtwarage o site rĩu gũkũ gwĩtagwo mwena wa Kanyarĩrĩ okay na karibu sana no ekaga nĩ guoneka ũka gũkũ nĩgetha wone wĩra ũrĩa tũraruta nyũmba ĩno tũramĩambĩrie last year ĩgĩũka gũthira nĩndo tũramĩambĩrĩirie nĩ ya one of our clients okay na acorithirie kuma wabici aumire kũrĩa aikaraga agĩũka magĩikara na one of our architects thĩ agĩũka magĩcora kuma thĩ endaga master bedroom yake ĩkorwo ĩ thĩ okay andũ aingĩ mũno ndiũ nĩkĩ marenda thĩ mũno master bedroom ona nĩ ũrĩ mĩcorithia thĩ aca ndiĩ nyendaga igũrũ nĩ ũrĩ mĩona harĩa gwĩkĩte ũguo andũ aingĩ mathi mamenyete atĩrĩrĩ mũndũ ndegũtũra arĩ mũnini you're right na rĩmwe kwambata na kũigũrũ no gũkũgie rĩmwe akona mũndũ akwenda kũhũthĩra kũndũ kwĩ comfortable tondũ rĩngĩ kwambata na gũkũ rũgongo rĩ no ũtuĩke wĩra mũnene mũno rĩu kenda gũtigĩra ciana ciĩbange na kũigũrũ so rĩu nyũmba ĩkĩrĩ haha nyũmba ĩno ũkũmĩona ũguo nĩ an equivalent ya size iria tũkoragwo nacio na rĩu ĩgagĩkorwo ĩkĩrĩ nene nĩ ũndũ wa gũkĩ accommodate that facility ĩhana ũguo nĩ 4 bedroom house nĩ 4 bedroom yes yes rĩu ĩkĩhana ũguo nĩ hĩndĩ tũreka roofing nĩkĩo ũrona nĩ ambĩrĩirie stage ya roofing nĩkĩtwo ngwĩra nyũmba ĩkoragwo na stages ta 6 kana 7 wona warĩkia gwĩka foundation works rĩ tuke no arĩkia gwĩka foundation works ciothe na foundation iyo yenyewe ĩ maũndũ ta 3 kana 4 ũgwĩka no warĩkia foundation works rĩ rĩu coka ũke walling walling nĩ kwambatia mahiga macio ũguo ramona ũguo mothe mambate coke ũke slab wĩkĩre slab ya mbere angĩkorwo rĩu nĩ teno nĩ pitch roof rĩ ũke wĩkĩre slab ya mbere wona warĩkĩrĩria rĩu slab rĩ wĩke second walling nayo mĩrĩkĩrĩrie rĩu coke ũke wĩke roofing stage 1 no kwamba gwĩkĩra mbaũ oro ũguo rĩu nĩ gũcoka yũke ĩkĩrwo mabati kũringana ta rĩu nĩ njũĩ nĩ hĩndĩ mara discuss na account manager wake rĩngĩ arenda karere kwa mabati nĩgetha ode ekwenda versatiles ekwenda marĩkũ nĩwe ũkũmenya even colours no we gũthura marĩa mekũbiti rĩu kũringana na BQ ĩrĩa tũiguanĩire nake then after that tuke rĩu twambĩrĩria gwĩka the finishes rĩu twambĩrĩria gwĩka external no tũtaneka ũguo nĩ kũbatara gwĩkĩrwo windows na doors yũke ĩkĩrwo mĩrango na kĩ nĩgetha rĩu twambĩrĩria gwĩka bit of finishes na ĩgĩkwo ũguo ningĩ nĩ gwĩkwo plumbing works nĩgetha handũ ha kũhũra plaster ningĩ mũgacoka gũkuha gwĩkĩra njĩra cia mĩberethi ya maĩ na kĩ rĩu nĩ kũrutĩrwo wĩra ũcio wothe rĩu icoke gĩũke kĩrĩkĩrĩirio na plastering yothe coke rĩu tũkĩingĩra gũkũ thĩinĩ twambĩrĩria rĩu gwĩka tiles gwĩkĩra cabinet ciayo gwĩkĩra marangi rĩu thitima hĩndĩ ĩyo nĩ gũkorwo tũgakorwo tũkĩrĩkĩrĩria tondũ pipe ciothe rĩ nĩ gũkorwo irĩkĩrĩirie no rĩu nĩwakĩona structure nĩ ĩrĩkĩte na wona ũrĩa mũciĩ ũhana na ũguo nĩguo kũrĩkĩrĩria ũhana so tũrenda kũmũhe kamũciĩ gaka rĩu ta imagine atĩrĩrĩ na nĩguo tugaga nyũmba ĩno rĩ nĩ kũhũthĩra mirioni 10 na kĩndũ nĩgetha ĩkorwo ĩrĩkĩrĩirie tuĩke a complete house nĩ kũhũthĩra mirioni 10 na kĩndũ
na nona cia milioni 10 na kindu ri no kota na mbeca icio ciothe Ngoro iho ciothe no ringi no ukona ithatu na no ukona inya na nicio tugaga na 30%. Okay. Uke tuigirire haha tumenye twigie ithu tukegie tukamenye uri ukuruta icio ingiri uri hage opore na muke mumwakire oro inyui na ithu tuke tugwakira ndo ithu ni build now period riu we utigwo ugietha cia kurihaga opore pore na we wigire kamucie gaku ge complete tagaka yogoragire ha ta thuri ari angi micamania ituro gakiugo kaundu twauma mburi cia thuri ugatuika ati na ni nderu ititagwo mburi cia thuri cietagwo ndui we mburi cia kiama athuri othe ni maria mburi athuri othe maria mikinya thi na guku kwa mitura ni mburi cia kiama cia mundu hitukite kiama iwe wira bweriku ya kiama riu ni riu ndegwa Ero hori ndi arigo ndahoria ki Ndukijete kuhoria asa riu akihare mabati guthi kuhoria ni ngunda hau ya horia thuri yathi akahorie athuri thai nake atigare na hiki atiera wagaru na ne maugaga atiriri mauga ti horeria thuri athuri amahoria ke tuhorete ni horia mwengo akurura no yorahora yo ndingirutani no ni kwega muno ni nyumba waiga is a 4 bedroom house umione is a 4 bedroom kagwo ni thiini uri hana riu haha turenda kuingira ni entry porch ni yayo ni eno ukuingira haha entry porch ni so just a space yona handu andu mangihuruka ugicokio ukingire thiini so this will be the living room yayo na ni quite spacious. This is a living room, I think a 7-seater takiwa uguo ni kuiganira then uke mweno ni ho he ukoro na dining yayo na kitchen ihithite na hau dining ino akiri nene biu nene muno nake mundu ina family yake takwenda kuigie kona hanini then master bedroom yake ri ndakwira ameigite oro guku thi so the master bedroom is here riu ino niyo master bedroom yake uwe hana augire tumesetere thi macorire ndonago magicoro hindi magacokera nake ngona ningi ni maikara thi ngamacemania nake wabici ngamuria niki akanjira hari handu hatari haraingirana niho ndenda haingirane so this will be the master bedroom nona ni provided nginyagia a bit of walking closet handu ingiganana no quite spacious very spacious no ni mundu aina space nene riu iguru ri ni kwa the rest of the bedrooms shikiri cigo ku iguru ona tondu riu toka kuona kwarika riu gioka twana twarikiriria ri ni ngukoni uria igukorwo hana but this is what we say that we can design for you wana oka kwa Promontory is a one stop shop where ukiona idea ukana idea nyumba ria urenda gwaka the rest riu reke riu twerere hau urenda gwaka ki na what have you na maundu macio mangi mothe ni tukumenya uria tugutindikira niguo thank you I think mwirori no uria tuthia na turathi na mbere kutukuonia nyumba iria Promontory marathi na mbere magiaka turakurehaga ndi kuru kione no ni gwaka turaka riu twahata kumatora ndi kuma kauga no ciao icio riu ni nyumba turaka na ni njui at least no wakiona kwina mawira marathi na mbere noguo turaka you can take advantage of the season uhingure construction account na wambiririe thabari yaku ya kugera mucii namba cia thimu ni 07295656 nigetha wigire na gwaku na chap wambiririe ukorwo wi aria marambiriria mwaka uyu na mwaka uyu kirikiriria tukwe mucii waku gutiri na kadabra haha no aitua uhingure account tukwambiririe wira waku na tugacokia ngatho nituthie riu. Thank you very much. Okay. Ndakugeithia murori wakwa njoke kunyita ugeni thiini wa tabarite ya muthenya umuthi maundu maitu no marathi na mbokoro makigacira tugacokia ngatho cia manyama tuikunyita ugeni uratwa mukire mwe kwa imwe guku ndugitagwo gaturi na tugakena muno tugacokia ngatho cia manyama ni tondu wa wendo waku twina CEO wa Promontory thiini wa gikaro guku Mr Jimmy Kagoni ukuga atia ni ureka wega muno ni kuonekaga thikũ ici tugathie site ine nigetha ukona wira uria tukoragwo tukiruta
na nä wekaga må no tondå rä mwe andå nä marauga tigaga igåtuonio iria irä te tuonio na iria irathi na mbere nä getha kä rä kä rä rokona na thank you very much. Thank you. nä ngoretwo nyamå kä rä te ngeithi nyingä må no ciaku wamå kä re ngeithi kuma kwä må ndå wä tagwo nä customer witå aikaraga kå rä mwena wa Switzerland mwena wa Geneva hakuhä na harä a iria rä rä a rä tagwo Zug nä guo kwaikaraga icio no wagweta yuri horo wa Kariba narä gå kå narä gå kå rä u nä tå renda kå menya thank you tugacokia ngatho cia mwanya muno ukunjiraga uhoro wa kuoneka ni ngwira ni ndingioneka na kire gitå manje kuoneka nä rä rä Jimmy ithuĩ ta TV no twĩaga show oro muthenya na ithuĩ show ici tũcigĩraga macinani kũthiaga gũthiũrũrũka rĩu kuoneka ona ngĩbatie ndoka site ũkarũgama nĩ ũndũ ũrĩa woneka mwaka ũkarũgama hena mũndũ aingĩra wambe wĩyonere nderuo ngũgeithia mũno nĩ Ani nĩguo ngũkwĩraga Ani arĩ gũkũ aikaraga kũrĩ mwena wa Switzerland. Ndakwĩra ni ũngwetere ũhoro wa Karibaribi. Karibaribi nĩ kwagwa we ndũngĩmenya Lake Zug. Sadiri nĩ kũkũ arenda mũndũ ranjindũrie bandi yakwa ndũtige kuga ndũĩ ndũkĩocere gũkũ arĩ tũgũkũhosti aranjirie ngũgeithia na mũiki ndagũkũhosti ndio nyende kũhosti ũhoro ũraniĩ tondũ rĩrĩ mwana oimĩte kũndũ kwĩna heho arĩ mwana wa ndigwa akonie ndĩ wa ndigwa rĩ baranjiguĩra yũyũ wa ngoria Gia cũcũ wao ũrĩa ũrarĩ tigarĩte nĩ arathire wona hiki makiuga harĩ marenda kũgũa nawe nĩ ndĩmeraga mwana ũcio agereire maũndũ maingĩ mũno atigirwo nĩ nyina mũnini ithe aire nĩ mwaki Taigu Joeli arakuire nĩ abatie kũmenyerwo na njĩra iria ciothe angĩmenyererwo atũra tũre rĩu rĩ ndĩndeto ndĩrenda gũkũhe tondũ nĩ cinjĩkĩrĩte kĩeha kĩnene mũno nĩngwenda gũkũhe ndeto cia kairĩtu na akĩrĩ mũtumia no reke ndĩmwĩte kairĩtu etagwo Wanja wa Mwaũra Wanja rĩ niĩ nĩwe mũndũ wa mbere kuona athiĩte akagĩra mũndũ mathomaga nake akagĩra mũndũ wahanĩte tatete meciria akamũgĩra kĩara-inĩ agoka akamũthambia akamũhura ndĩna mandũngĩaga mbica icio akamũtua mũndũ atĩ wa mathomaga nake akamũtua mũndũ niĩ ngĩhutio nĩ ũhoro ũcio mũno Wanja thutha ũcio ahanĩte tarĩ ministry ambĩrĩria tondũ nĩ agĩteithĩtie andũ aingĩ mũno thutha ũcio na akĩhana tambĩrĩria nginyagia foundation ya from street children na all that Wanja last year nĩ arwarire no kĩria mũthenya ũmwe akĩigua magũrũ make nĩ ta makuo na akĩigua nĩ ta nerves cithirĩte na thĩna ũcio ũgĩkorwo nĩ thĩna mũnene mũno ti mũrimũ mũnini nĩ mũrimũ mũnene mũno Wanja na ũyũ ũrĩa anateithia andũ rĩ rĩu tũraria nawe Jerusalem Tel Aviv nĩkuo arathondekerwo nĩ agĩteithagĩrĩirio nĩ andũ aigana ũna no ti ta ũrĩa we ananyitĩrĩra gũteithia andũ angĩ ndahotete gũteithia ũguo niĩ ndacemanirie na rũgano rwake social media ngĩũria nĩkĩ Wanjeka ngĩcia nĩ ngĩmũhũrĩra tũkĩaria nake akĩnjĩra ũrĩa kũhana na kĩ andĩkĩte kaũndũ very sympathetic akiuga nĩ njũĩ ingĩkua no mũcakae nĩ niĩ thikũ ta 2 kana 3 na hihi kiumia kĩmwe na mwarie wega wakwa na hihi maũndũ marĩa ndaneka no ndagĩka ĩno ndĩ muoyo na ndĩrahoya tu mũndeithie na mirioni 1 ndĩkĩrĩrie gũthondekwo handũ ha thibitarĩ iuge ndĩngĩthondeka rĩngĩ nĩgetha magũrũ make macoka gũthiĩ Wanja as we speak thĩinĩ wa wheelchair rĩu ndangĩthiĩ na arĩ na mũndũ wa kũmũikaria no ũrigitani ũrĩa onete wĩ kũrĩa Israel niĩ ndathoma na twaria nake ndĩraigua tha mũno na ndĩrauga Wanja anatuĩka kĩrathimo kũrĩ andũ aingĩ mũno ateithirie mũndũ tangĩmũteithia mwanake ũcio unfortunately mwanake ũcio nĩ acokire akĩpass it was a very painful experience nĩ acokire akĩpass mũndũ warĩ in a very bad condition rĩu ndĩreuria atĩrĩrĩ karĩ atĩ ũngĩ mũnene tũngĩka tondũ Wanja anakorwo arĩ kĩrathimo kũrĩ andũ arĩa angĩ
ndauga nĩ ngũkũhe ũhoro ũcio nĩgetha thimũ ĩrĩa yaku ũtũheaga rĩ wĩtĩkĩre tũmĩhũthĩre mũndũ ũtwĩroragĩra na wonaga ta tũngĩkorwo twĩ kĩrathimo kũrĩ we kana twanakorwo twĩ kĩrathimo kũrĩ we nake anakorwo arĩ kĩrathimo kũrĩ ithuĩ rĩ please family ĩno ya Promito family ĩno ya tabarĩra Ngũgũ wa Karanja the Karitos family the Murio family the Karitos tũrĩ aingĩ mũno milioni ĩmwe ti mbeca nyingĩ niĩ nĩ ndĩrambĩrĩirie na kanyamũ kanini na ndaikĩria wanja thĩinĩ wa paybill yake tũgũtũmĩre we mbeca icio wĩtĩkĩre gũtũmĩra kairĩtu kau getagwo Wanja gekũrĩa Jerusalem gekũrĩa Tel Aviv tũmũ support we anakorwo arĩ kĩrathimo kũrĩ andũ arĩa angĩ ndakanahone akue ngoro auge ndarĩ mũndũ akaigua ta akenda gũteithia rĩngĩ tondũ tiga arakoragwo arĩ na hinya wa gũthiĩ na wa gũcera ndangĩrahota gwĩka maũndũ macio mothe arekaga maũndũ macio nĩ ũndũ wa gũkorwo ena hinya na kĩrathimo kĩu na ithuĩ tũtuĩke kĩrathimo gĩake na tũmũteithĩrĩrie rĩu nĩ ngwendaga gũkũhe ũhoro ũcio nĩgetha ndiũ kana nĩ ũraiguĩte ũhoro wa Wanja ĩndĩ njiguĩte ũhoro ũcio na ndanamuona na I think andũ arĩa mateithagia ndui maendaga gũkorwo rĩngĩ rĩrĩa we arabatara ũteithio ndona andũ a kũmũteithia mũndũ twagĩtuĩka discourage mũno wone ta tũngĩtũra ũteithĩtie we ũgabatara ũteithio mũthenya ũmwe nĩrabatara gũteithio mũno ndĩraiguĩrĩire Wanja tondũ ana imagine ũrĩa anarũgama na andũ na ageka maũndũ marĩa mangĩ mothe thinkio na ithuĩ no tũrũgame nake agĩkorwo no wende kũrũgama na Wanja at least milioni ĩyo arabatara agĩkorwo tũgwĩkĩra mbica ciake haha ũguo nĩgetha mwĩrori ũmenye tũraria ũhoro wao na marore social media ciake na wĩra ũrĩa anaruta kĩrĩa mũngĩtũhe tũcokanĩrĩrie etagwo Wanja Mwaura next Sunday tukamwira niki tuonire nigetha coke tumwikirie mbeca icio ha turi ithuothe namba yakwa ni 0794308645 0794308645 na warikia gutuma unyandikire ici ni cia Wanja I'll be very grateful tondu ciukaga na ritwa ria ciumakaga ringi na chime na sendwave na ki nyandikira tu na ringi no wage kumenya WhatsApp unyandikire uguo na augikorwo no wende na tukugwete ritwa haha tuka appreciate mbeca icio special kit aikorwo hau uguo no hote gutikiria kindu nigetha mundu ucio akorwe sawa you can imagine mundu ucio maundu mara mothe aragerera kei tumuteithie haria tukuhota na nijue Ngai ni gututeithiriria na maundu mothe ni mekorwo memega Karitu eko Karitu ari guku Julius Karitu nierwo ke na gatubia kau ni kega guku ni gukamagwo gukamagwo ki ndiko ici gukama ni kwa maundu maingi rĩrĩ ona rĩgũkamitwo nĩ Karitu nĩkĩo gacai ndirerwo nĩ kega ũguo nĩo megũtũrugagĩra cai gũkũ undahiũhia na ihenya ani ndu mwega niwe ucio riu uguo yes man Karitu uka aya uka ni horetwo wana atia mani yes how are you how have you been have a seat here yes mwathani arogocwo arakumio muno mwathani akumenyereire namenyereire wega wa Ngai uri hamwe nawe geithia andu ndunagitikira ngigitara ukinjira wega wa mwathani itigutara ningi ndugitaranĩrie ndigwite gucoka na thutha ndigwite guthio na mbere tondu Ngai nake niwe munene na niwe ateithagia andu matuko-ini make mothe nikio twamukira andu aya oria oguo macera kiri handu hena uru ngwitikia ikire mbeki hapa mwira atia kuingira mawira mene heane wira wako akire gwitikia ndiretikia mwira atia kuingira mawira mene ndikigwete gucoka na ribathi no ndeigua gutindika wega muthikiriria wako wa muthenya wa muthi no ndeigua gutwarithia mwathani na mbere tondu niwe honokanagia uturagia andu muoyo ndigwete gucoka ribathi akinyia hau na Ngai wako amurathime ruta wake kana ruta waku ndi mwega urariria uria Mureti wi arahe horo na ruge tuthikiriria mwire urute tuthikiririe mwire go ahead kimwire
Taranĩria rĩu. Na mbona esa yule ajuage arute wĩira ukĩiguaga mbere thira mberegera bwera ũyũ nandĩkire okuo wega ũraigua atĩa Ĩĩ ũraigua atĩa nĩ arahota gũtwarithia ũhoro wega arahota gũtwarithia wega kagonita mwĩre arute wĩira wake wĩigue rĩu nĩguo twetereire ndũkĩndeithia ũrĩa mũndũ arutaga wĩira to ũkorwo nĩho ndĩrakĩũrĩra ndũndare ũrĩa mũndũ arutaga wĩira mũndũ ugaga atĩrĩrĩ nĩ honokete mũthenya wa ũmũthĩ nĩ honokete mũthenya wa ũmũthĩ nĩ honokete mũthenya wa ũmũthĩ mũthikĩrĩria wakwa nĩ honokete mũthenya wa ũmũthĩ mũthikĩrĩria wakwa na ndigwĩte gũcoka na ribathi na ndicũiguĩte gũcoka ribathi ndigwĩte gũcoka na thutha na ndigwĩte gũcoka na thutha na Ngai wakwa nĩ mũnene na Ngai wakwa nĩ mũnene amen amen nĩ ũkauga ũguo haya kimwĩre uge ũguo uga ũguo mamũrĩgia atĩa atĩa Dani ambotige na ndani tũroiga atĩa atauga njuge atĩa nĩ honokete mũthenya wa ũmũthĩ nĩ honokete mũthenya wa ũmũthĩ na ndigwĩte gũcoka na thutha na ndigwĩte gũcoka na thutha na arũgamĩrĩria kwa athikĩrĩria akwa a mũthenya wa ũmũthĩ na athikĩrĩria akwa mũthenya wa ũmũthĩ athikĩrĩria aku a mũthenya wa ũmũthĩ tia karitũ athikĩrĩria aku a mũthenya wa ũmũthĩ athikĩrĩria aku a mũthenya wa ũmũthĩ athikĩrĩria aku mũthenya wa ũmũthĩ akwa ndigwĩte gũcoka na thutha na ndigwĩte gũcoka ribathi ndigwĩte gũcoka na thutha na ndigwĩte gũcoka ribathi no ndaigua gũtindĩkĩra mwathani wakwa na mbere no ndaigua na mbere gũthiĩ na gũtindĩkĩra mwathani wakwa na mbere no ndaigua gũtindĩkĩra mwathani wakwa na mbere na mbere na ndigwĩte gũcoka na riba na ndigwĩte gũcoka na ribathi na Ngai wakwa nĩ mũnene na Ngai wakwa nĩ mũnene Ngai wakwa nĩ mũnene tauga Ngai wakwa nĩ mũnene Ngai wakwa nĩ mũnene tauga Ngai wakwa nĩ mũnene na Ngai wakwa nĩ mũnene amen ndio warĩkia nĩ arutĩte wĩira nĩ akĩrutĩte wĩira nĩ kinyĩtie hau nĩ arutĩte wĩira we wĩ mũhonoku ndakĩruta wĩira ndũnaigua ngĩtaranĩria haha ndĩramuonia ndwamuonia ta mũgika nĩ anyita nĩwanyita bauga atĩrĩrĩ ngauga atĩrĩrĩ ndĩ mwega na ndĩ mũhonoku na ndigwĩte gũcoka ribathi na ndigwĩte gũcoka ribathi ndigwĩte gũcoka ribathi no ndaigua gũtindĩka na mbere no ndaigua gũtindĩka na mbere na Ngai wakwa nĩ mũnene na Ngai wakwa nĩ mũnene ararathimwo ndio atarakiuga amen utauga amen kaĩ njagĩrĩirwo nĩ kuga amen tauga amen nĩ njagĩrĩirwo nĩ kuga tauga amen we nĩ ngũcoka ngwĩre ĩwe ĩngĩ amen ndio Ngai wakwa arakũrathima Ngai wakwa arakũrathima amen amen ĩkaĩ ũrahonokire mũndũ nĩ acokagĩria Ngai wake ngatho tondũ tarĩu mũthenya muoyo ũrĩa ũheirwo ũmũthĩ kũrĩ andũ makuire matwarwo mocarĩ na we wĩ muoyo ndũgĩkenere Ngai waku nĩ mũnene uge Ngai waku nĩ mũnene Ngai wakwa nĩ mũnene nĩguo mwana witũ Ngai ũyũ rĩ we wĩ mũhonoku wĩ mũhonoku ndĩ mũhonoku tondũ nĩ ndaumbũra wĩira wakwa harĩa nginyĩte Ngai wakwa nĩ mũnene nĩ anjigĩte muoyo na ndigwĩte gũcoka ribathi ndigwĩte gũtindĩka ona hau na mbere we wĩ mũhonoku rĩu ũkiuga we na rĩu rĩ mũhonoki ũranyua njiri na njiri ti ũndũ ona nĩ ngũcoka rĩngĩ ndute wĩira o rĩngĩ kwanja na weka wega nĩ kuga ũguo weka wega nĩ kuga ũguo Buddha reke rĩu heane ũhoro wakwa heana hau ngĩruta wĩira wa Ngai ndĩraruta nĩ tondũ wa muoyo wa mũthenya wa ũmũthĩ tondũ kũrĩ aingĩ matanona muoyo wa ũmũthĩ matwarirwo mocarĩ makuĩte nĩwona Ngai wakwa nĩ amenyereire aca ndũraruta wega tũteithĩrĩrie ũroiga atĩa ndauga atĩrĩrĩ nĩ ũndũ wa muoyo ũrĩa Ngai aheire ũmũthĩ na ndoka ndatemenga nyeki ndaruta mawĩra makwa Ngai wakwa nĩ amenyereire na nĩkĩo ndaruta wĩra nĩ tondũ wa muoyo ũrĩa aheire mũthenya wa ũmũthĩ ona rũciũ Ngai atũkinyanĩria nĩngacokeria Ngai ngatho ndĩmwĩre nĩwanjarahũra wega wega rĩu rĩ mũhonoki ũranyua njiri
Riu nani ni undu wa muoyo ni undu wa muoyo kanini tikoru tikoru meja itu kanini tikoru ni getha ukahota wira ni anyuaga uyu ndanyuaga nake ndakimenyerire kuma tene ndanyuaga ndore anyua njohi ndari anyua njohi ndoro amuona ni anyuaga njohi ni anyuaga no gathigara ndamwona Kenya ni undu wa ukihota wira ni getha hota wira taru wira ule turaruta kuria kire kuria madararima aya matindaga guku mucie nyina ni ngoragwo ndi wira kuria uigwe thikiriria ha ni getha ndukauga ndakuhenia ndarima ndamugwanja ndaumira wira ucio ni nderuo ndigaco mundu ndacokaga wira uria auma ni riu ni guka gutemenga na mathaa mau mangi ni ngiratinda ngere mane ndaruta wira ni uraruta wira wega ni wonete kuria ndararima ni nyonete kuria urarima na ngona nginyagia kio kiria wina kio ungirehe mundu ungi ni guthikania angithikania ungihurahuria hau no wone gutire thangari thikane uthikanitie maga wega ngaruta mothe mahuti ngapata namo na njira ngwitia andu ingi mangihota kuruta wira wa wira wa maoka ukuriona kwina improvement asa tariu cai uyu ri ndero iria riri niwe wakama ati ni mumatoguo ni undu wa wira uria uraruta na ng'ombe ikinora asa ciothe wambiorore ciothe na ng'ombe ikinora riu ni noru kuri uria cirari hinju marekirie tene nigetha ng'ombe icio ciaku ihinje kuhe horo wona hingi no ukaga nayo agatemenga tari irio cia nduka ng'ombe karega kuria nyumba ya baba no ni aguthukia horo witu ni ungiamba kumwita na hau uria twendere twendere irimu ni njiguire riu taito ni kugia ni kuoneka katwaragia na karitwa na kaundu kwa ni athuri mararia ndungenda kugweta wa karitu tutai na uru darahundia ni athuri mwere ni athuri mararagia ni ndaraigua wega ni murwaru okay ni akuigua wega riu ni atia marekaga riu ni gutirakwira atiriri nyekio mararega no menye ni thiriera wa heana nyekio maratemengaga uru ndetemengagwo uguo na nikio ng'ombe irahinja itemengagwo nyeki ya hi uria itemengagwo igakinya handu hariku hau na wira kefinyetie kureka nyeki akuhinyia nyeki ona wairu kurekaga ari ni ndemenge nyeki ari nie riu ng'ombe yo yarutie kuruma nyeki yo iraruma wega ikairiega no riu iria atemengete tari mutu iramitiga hau igacoka ikarutu igateo itemengagwo uguo nigetha igethuraniria nikio urona ng'ombe icio cinorete uguo nikio urona cikino we kuma woka ng'ombe icio ni inorete nduri urathi ho bunda njuri atiriri nithiite wona atia ndio we kuma woka ndona ni noru mundu aroga kunigetha umenye ni noru iroragwo ngothi iroragwo nginya rũa ngothi ni rũa tondu ihana atia ngothi ikanora ukona ng'ombe icio ni irahinga ni hingite na kanyo na kunyoroka guoya ni kuhinga ki kuhinga kunora itikuo kunora ni uguo wewe wakiara gia kunorithia ndagituraga na ng'ombe uyu akindehe guku arakimenya ni ndaturaga na ng'ombe budage kurehe ni akindehe guku no ni ndio hare hohonokio muhonokio uranywa njohi riu mundu ahoyaga riri ni ngihunjia hani nguhunjagia muoyo uria heirwo muthenya wa muoyo kuri andu matana hota kuona muthenya wa matanokira no riu ungikiuga ati urahunjia horo wa muoyo na waheo mbeca handu turutaga gicunjĩ gia 10 muno muoyo muno muoyo gicunjĩ gia 10 ni urutaga muno muoyo gicunjĩ gia 10 ni urutaga riu andikigure hotire muno ndungiugire heo kamuga aca nike nie ngubange no nie ngoro ngubangite haha kiriu nie nie ndeigire ndukahutani amba ucihoere mbomenye niki urahoera nima ni mbohoere hoithie origi mwathani twagucokeria ngatho mwathani origi mwathani hari kanyamu tungiria na andu aya ona ageni a maceririo muthi guku nikuo kwao nitukumacokeria ngatho ona marutia gucoka na thabari iria magucoka matwarithie wega matakuna mathina moru bara-ini kio twahoana twetikia amen wina mahoya mega niki uraria ndurona takarute niki kihana kanyamu kahana twi murio ni tutu ndona turia tutui twi murio muno tutui ndona karugagwo na kigaka ndio karugagwo na ki ndiramenya no ni nyona tukirio kariagwo ni konoragwo kana gationoragwo ne gotithagionora aca ni konoragwo ni konoragwo tonora
kunura ari yake kunyita irio ni wethamba moko takarume tonurite tuigwe tonura taria atakiri nginya wonore no nginya wonore ni kamurio kuri irio ciothe ndukire ngugiokaga na tuari tuo muno ni ayukaga na tuo uri ukaga na tuo buda ni buda megaka magaka no tondu utanagithamba moko ni gwithambite ndugwithambite ndukire indathi ndagagicio ni muthuire riu nguri ni hara hakuta urega kuta gicunji gia 10 kanitha-ini gicunji gia 10 na ni ndirakorwo ngithi kanitha-ini gicunji tondu riha guku ngiri cigana urihagwo mbia cigana kagoni 3 haya gicunji nyongerera ni abati ukuongerera ndareke nyongerera ikaranga no uria wira guthie mukwaria na bunda ni haya gicunji gia 10 gia ciringi 3,000 ri ni mbeca cigana gicunji gia 10 gia ciringi 3,000 gicunji gia 10 kia 3,000 kia 3,000 gicunji gia 10 kia 3,000 kabesa cigana icio Karito hau ndinahota kuigua wega uria hathii nike ngucokerere kiuria kiu hindi ingi mundu arihwo mbeca ri ni abati kurutira Ngai wake gicunji gia 10 ukaruta 10 gicunji gia 10 ukiruta tokirutire ngiri riu we tondu rihagwo ngiri 3 bati kuruta gicunji gia 10 mbeca cigana niguo ndirakwira tokirutire no urutire ngiri kiu nikio gicunji gia 10 kiu nikio gicunji gia 10 kia ngiri 3 ni urutaga niki na utakire wanjira ti hindu wanjira riu icio ndugitinio ni njimi icio atware kanitha-ini agitwara kanitha-ini tariu nie ngitwarwo kanitha-ini akindwara kanitha-ini niguo ndirarega andwara kanitha-ini andwara kanitha-ini na njira iriku na nie ndikithia kanitha-ini akiruta gicunji gia 10 mbeca ciakwa gutire hĩndĩ angĩhutia yambia kundura to ni cia wira uria urutite ni cia wira uria ndutite tarauga atiriri ni ne ndanyita uria ngugia kugaga mwarikanira na bundari na giti mutiarikanire mucara twarikanire mwarikanira ri gicunji gia 10 ri gia kure kia mucara ri wogo ni tangiri wire to gicunji gia 10 to kiugire ni tangiri riu ri tuge tangiri ri ni undu wa muoyo ri ni undu wa muoyo ni undu wa muoyo na maundu maria mangi no igwa ruto uguo kuri andu mokirie mekora meki me mocari kana ni mekorire mekorire me mocari tosi rangihoya Ngai tonia riu okirire ekore kuu okirire ekore kuu ekore kuria we okuga atiriri ni undu wa muoyo ri muthi ni ukundigiraga 50 ndatemenga hĩngĩ maita merĩ kawandĩkirwo wĩra ũrĩkũ andĩkĩirwo wĩra ũcio na noguo ũrarĩhwo ndauga atĩrĩrĩ ũmũthĩ agĩthiĩ tondũ nĩ mwana witũ nĩakũndigĩraga 50 ndũkĩmwarĩrie wega ndamwarĩria wega aca mũrore ũmwĩre nĩ ũkũndigĩraga 50 tondũ wĩ mwana witũ kaĩ gũtarĩ na indo cia kũrĩa kũrĩa mũciĩ indo cia kũrĩa o ga 50 tu nĩ ndakũhoya ĩni nĩ gakĩ ũrenda nĩ ka wĩra ũngĩ ũrĩkũ kũgũra bangi aca ti bangi twa irio twa mahuti nĩ ndiendaga kũhenania kaba kwaria ũrĩa kũrĩ tondũ ũmũthĩ nĩ Sunday kaĩ wambĩrĩirie kũrĩa irio cia mahuti irio cia mahuti nĩ ndĩaga iria kũrĩa ndĩaga nĩgetha hote kũrĩa mbeca ciagaga kaĩ mbeca ciaku warĩhwo wĩkaga atĩa nacio ũkomĩrĩria mbeca wandĩha wandĩha niĩ nyendaga kũgũra gacaũ ihũthagĩra ũguo ũreciria mbeca ciendaga kũmenyererwo ihũthagĩra ndahũthagĩra mbeca bunda tarĩu wĩigĩte mbeca ta cigana tarĩu wĩigĩte agacokanĩrĩria tũbeca tũu agacoka ũgũre gacaũ tarĩu we wĩigĩte mbeca ta cigana nĩ njigangĩte ndutĩte mĩeri ĩna gũkũ tena ndigĩtie ũmwe wĩke atĩa ndigĩtie ũmwe cikinye cigana tataranĩria cirĩ ithatũ times 5 nĩ 15 ngiri nakĩ ngiri 15 ndiragĩkuĩra rĩu wĩna ngiri ta 12 handũ wĩigĩte
ngiri 12 tikinyitie o ito no cio kihuthagira tundu wina cigana wigite ndire ndacitara ne nonga mugioka ringi ni ngukorwo ndarite urona tari cigana zitarite ni ngutara riu ri Jimmy ri ni wega tu uniform karitu atiriri mwanake wao ni arahikania ndiye kana amenyete ndeto icio ndiye kana airway thimu yakwa ndikurethi kahuni ri kahuni kaya takigite mundu is okay kahuni mbere utiri ungikorwo ina mahitia tondu nyumba ikiri kuo ndukuona weta kuruga ni anduga tariu jomo akihikania ahikanitie mugambia tahikanitie na ndamakire na no na niwe munini ugu hatiri atithina ni ti undu munene ni ithu turona tari undu munene okay karitu riu ukuhikania mwaka uyu kana ni mwaka muku mwaka uyu tondu wa kahuni ni next month riu ri nigetha ugibangire we ndugibange riu Jimmy mucara-ini wake ambie guthondekwo handu nigetha mbeca gatinagio nigetha cigo nigetha ria tukuhikania korwo acivite kigina woguo cokanirie mbeca ta cigana atiriri mbeca utigwika atini ni gacaũ ndĩreciria kũgũra nigetha nani nyambĩrie kũruta wĩra gwakwa kuringana na were atiriri cirũa rĩkĩrĩaga kĩ cirũ rĩkũ ũcio wa waya katũtarĩrĩa gatarĩ kũrĩma tũrĩrĩmaga kana njethe o mũndũ o gũkũ tondũ ũcio nĩ mũndũ nĩ mwana wa gĩtonga njethe o mũirĩtu o gũkũ ciũria atĩrĩ kũringana nawe rĩ njaũ na mũtumia nĩkĩ kĩa bata njethe kairĩtu o gũkũ amba thikĩrĩrie njaũ na mũtumia nĩkĩ kĩa bata ũkwamba kũgũra njaũ kana ũkwamba kũgũra mũtumia njaũ na mũtumia nĩkĩ kĩa bata nĩguo we nĩwe akĩrĩ we ũramenya we ona tarĩ kĩ ithe wa Ciro ngiuga atia amba ũtigane na ithe wa Ciro atarakĩika ithe wa Ciro ahikanĩtie ni we nĩwe ũtahikanĩtie oria atia turakũria atiriri kindu gitagwo mbeca na njaũ ũngĩcagũra kĩ mũtumia na njaũ ingĩcagũra mũirĩtu koguo twambe tutigane na ũhoro wa kũgũra njaũ rĩu twambe tutigane na ũhoro wa kũgũra mbeca icio wĩna cio mũtumia ambe oke rĩu rĩ Jimmy abange rũracio rĩu rũracio ta mbeca cigana okĩrĩa ũngĩona mũtarĩrie nĩ ta kĩ ũreciria rũracio rĩ rũkoragwo na marũngo maigana ũna marũngo ma mbere rĩ nĩ kũmenya mũciĩ nĩguo haya rĩu o ndagweta kĩndũ ũkanjĩra atĩrĩrĩ kĩu tũgathiĩ na kĩ kũmenya mũciĩ twĩkĩre mbeca cigana kũmenya mũciĩ kwa Wanjirũ wa waya Keke kitu za 5,000. 5,000. Haya. Wana twamenya muciĩ rĩ tucoke tutware Mwate na Harika. Mwate na Harika. Aya Mwate na Harika rĩ nĩ ta mbeca cigana tucihe kĩ icio Mwate na Harika iria tugatwara nĩ mbia cigana nĩ kĩigi arĩ we 20,000. 20,000 Harika na Mwate na Harika. Haya twarĩkĩrĩria ũguo rĩ tucoke rĩ twambĩrĩrie gũkũracia rĩ kwĩragwo Mũgĩkũyũ rĩ aracagia mbũri 99 mũiyũru nĩ igana mbũri ĩmwe ĩrakinya mbeca cigana rĩu mbũri ĩrakinya mbeca cigana ndĩragũra ndĩroria ũngĩciria ta mbeca cigana we ndio nĩ cigana tuge mbũri ĩmwe nĩ rĩrĩ mbũri ĩmwe njega yuma kĩndũ 7,000 kana 8 mbũri njega haya we ũngĩenda gũtwara cigana cia mbere ititwaragwo ciothe hamwe tondũ mũndũ ndakena mbeca ciothe we ũngĩenda gũtwara ta cigana tigũtwara ta igĩrĩ ũguo nĩ 14,000 14,000 haya rĩu rĩ nĩ wauga we nĩ ũrenda gwĩka ũhiki ũguo rĩu hena ũhoro wĩgiĩ wa kũhoya ũhiki wa kanitha kũhoya ũhiki rĩ tũkamahe kĩ kũhoya ũhiki tondũ nĩ kũheanagwo mbeca nĩ ũndũ wa kũhoya ũhiki nĩ ta mbeca cigana icio ndio nĩ mbeca cigana na ũndarĩirie njĩra kĩrĩa kwenda mũndũ augaga kĩrĩa arĩ nakĩo kĩrĩa ngĩhota kuona no njega ũkauga atĩ nĩ tũkwendaga kũhoya ũhiki na ithuĩ tũgakorwo kuo twarie na athuri a mwena ũrĩa ũngĩ haya wona ũguo rĩ atumia nao rĩ nĩ maheagwo soda
Na maheagwo tu soda. Tuge nĩ ta cia mbeca cigana? Soda gũraga atĩa kĩrĩti? Magana mũgwanja ma 780. 780. Magana mũgwanja? Ciĩta manana. Magana manana. Tũmũhe cirĩti cigana? Kĩu nĩ kĩrĩti kĩmwe. Tũmahe cirĩti tũkũmahe irĩti cigana? Atumia akwa wa Shiro wa waya. Hau nĩ hakota irĩti ta 4. Irĩti ta 4? Okay, rĩu nĩ wamenya nĩ 4, ũguo twĩna 3,000 na magana ta 2. Haya tũciĩkĩre harĩa. Nĩ tũgũcoka ningĩ nĩ tũgahe athuri nao matikĩhagwo njohi nĩgetha makĩrathime. Marathime. Tũmahe njohi ya mbeca cigana? Tumahe kĩ? Njohi. Nĩ kũheanagwo njohi. Ya athuri. Ya athuri. Ĩgũka mbeca cigana? Njohi ya athuri. Njohi ya athuri hau ndiũĩ. Tondũ atumia twamahe 3,000. Athuri tũmahe cigana? Athuri twagĩrĩirwo kũmahe kĩ? Hau tũtikĩrĩirwo kuongerera 4,000 cia njohi. Cia njohi. Cikorwo ciĩ 4,000. 7,000. Cikorwo ciĩ 7,000. 7,000. Na njohi ĩyo we nĩ ũkamĩnyua? Ithuĩ tũtiheagwo, ũrũgamĩrĩire ndũheagwo, kũheanagwo arũgamĩrĩri arĩa mokĩte kuona mũhiki. No nĩ njagĩrĩirwo gũtarwo ho ona niĩ. Tondũ nĩ ũkire nayo. Tondũ nĩ njũkire nayo ndĩ kuma ũguo. Ũnyua cuba cigana? Inyuĩ 2. Cia kota. Nĩ ya mwana. Nĩ ya mwana. Aya rĩu rĩ. Uguo wina twatara rĩu mbeca ciothe tuona nĩ cigana. Tuga kũmenya ũhiki tũmatwarĩre 5,000. Hĩndĩ citarĩ haha na ihenya nĩgetha tũmenye mbeca icio kũrĩa cigũ. Kũmenya mũhiki twĩkĩra 5,000. Tuga twambe tũthiĩ na 5,000. Tũtigaire na mbeca nyingĩ. Acoka uga rĩrĩ mwatĩ na harika tũkue 20,000. Reke twambe tũtarĩrwo. 20,000 Tiguo. Haya acoka tuga atĩrĩrĩ kũracia rĩ tondũ nĩ twambĩrĩrie na mbũri 2. Nĩ tũrĩtwara ici cioka 14. Cioka 14. Haya twacoka twauma hau tuga atumia rĩ tuga tũhoe ũhiki. Tiguo. Woguo kũhoya na 3,000. Tiguo. Woguo we ndũrĩ na hinya mũingĩ. Nĩ 3,000. Good. Soda cia atumia rĩ cioka 3,000. Njohi. Nayo njohi ya athuri yoka 7,000. Cigũka cigana rĩu icio? Ciothe cigũka 52. 52. Icio nĩ njega cia kwambĩrĩria. Icio ti nyingĩ. Icio nĩ njega cia kwambĩrĩria. Nĩ ngiri cigana haha? 52. Haya rĩu kĩũria kĩu kĩngĩ Julius ũngĩenda rĩu tũthiĩ gwa Shiro wa waya rĩ? Aca nĩ gũkagoka. Ndũĩ nĩ ithuĩ tũgagĩtwara gũthiĩ kũmenya mũciĩ na gũtwara mbũri hari mwate na nĩ gũkagoka kana ndigane nake horeri ũguo. Akũri nĩ ndithia kũndũ kũnene. Atĩrĩrĩ nĩ ũrahikania? Nĩ ndĩrahikania. No wagĩrĩirwo nĩ gũthiĩ kũmenya mũciĩ kwa mũtumia? Ndiagĩrĩirwo gũthiĩ na kũu. No wagĩrĩirwo nĩ kũracia? Ndiagĩrĩirwo gũthiĩ na kũu. No wagĩrĩirwo nĩ kũracia? No wagĩrĩirwo nĩ kũracia? Kũracia? Kũracia nĩ ithuĩ twagĩrĩirwo kũracia nake. Na ithuĩ tu Temũrakĩracia nake. Na ithuĩ tiwe ũraracĩrio. Tiwe ũraracĩrio. Nĩ Wanjirũ ũraracĩrio. Rĩu ithuĩ nĩ tũgũtware. Tiguo. Rĩu nĩ ngwendaga tũke atĩrĩrĩ. Ndũĩ ndũngĩgĩthiĩ ruta wĩra ũcio wĩ wika. Ngwendaga ũtũtwĩre ithuĩ na ithuĩ kĩrĩa ũkenda tũkũteithĩrĩria nakĩo. O mũndũ. Budo ũkwendaga gakũhe kĩ? Tũrabatara 52. Budo ũkwendaga gakũhe kĩ? Rĩu ke tũcoke handũ hangĩ. Wakĩmarie heka irĩtwa anjetheire. Twacoka thutha. Ndĩratutithia wĩra mũritũ. Twacoka thutha handũ hanene mũno. Na hena mbũri ya meruru. Meruru atĩa? Ndũrũme. Tucoke thutha kidogo. Ndũgĩakĩre kangĩ gũtarĩrie. Atĩrĩrĩ. We wauga ngoro yaku ĩrenda Wanjirũ wao? Ũcio tigaga nake, ũcio tũtingĩhota na mbeca icio nĩ nyingĩ. Gũtũra gũkũ ndutaga wĩra na nĩ ndĩcoka nũgamie wĩra. Nĩ ndĩcoka nũgamie wĩra mũndũ nĩ anogaga. Ũcio Fresh aragwethera akĩrĩ ndagoro gũkĩra Wanjirũ. Tondũ arĩa cia mbeca cigana ũcio? Ũcio nĩ wa 100,000.
Ucio wa Kimari. Ni. Andũ a Nyĩrĩ me goro ĩ. Abakwamba kuhorerwo uguo. Ngũkwĩraga atĩrĩrĩ, niĩ ngũkwĩraga atĩrĩrĩ Karitũ, to nginyagia ũrute, ona no ũgaĩre arata aku magũteithĩrĩrie, thĩ tiguo, wone mbeca nĩ ciathira, wone ona hatikĩrĩ kĩndũ gĩa kũruta tondũ nĩweka atĩa. Haya, ta rĩu Ngũgĩ ũkwenda agakũhe kĩ? Kĩrĩa ũkũnjĩra ngakũhe nĩkĩo ngakũhe. Nĩ 50 irendekana ũkũmwĩra ethe kĩ? Tũgwĩka atĩrĩrĩ Ngũgĩ handũ wa kũheanania kana twaragĩrĩrie maũndũ macio macoke makorwo me mũbango-inĩ mũno. Tũgwĩka ũguo ĩ. Niĩ ũngĩenda ngwethere kĩ? Tũgwĩka ũguo ĩ. Mbeca iria niĩ ndĩhagwo ĩ, niĩ ndarĩhwo ĩ, ndĩbange na mwena. Tigana na mũcara. Mũcara nĩ waku. Ũhoro wa airĩtu ndigenda. Amba ũthikĩrĩrie. Mũcara nĩ waku. Ũhoro wa airĩtu ndigenda guo. Na ũtige kũhikithania kĩa hinya, nĩ nderu na mũthemba kũhikania. Nĩ wakwĩrĩte ndũkanahikanie. Nderu ndige kũhikania. Mũcara kũhikania kahũnia kĩa hikania rĩwe. Mũcara nĩ waku. Mũcara ona ndwagĩrĩirwo nĩ kũũhutia. Mũcara wagĩrĩirwo nĩ kũũmenyerera mũno tondũ nĩ mbeca ciaku. Tondũ mũndũ ndangĩkĩruta mbeca cia mũcara atuĩke nĩ ciathi kũhikania nacio. Kũhikania nacio. Mbeca cia mũcara nĩ cia mũndũ athithinĩire, wagĩrĩirwo nĩ kũiga. Icio nĩ cia mũndũ ethithinĩire, ũhoro wa kũracia ciagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ciĩ mbeca ingĩ, tondũ ũngĩgĩtuĩka mbeca iria ũrarutĩra wĩra nĩcio wathi gwĩka atĩa? Kũhikania nacio. Mbeca cia kũracia nĩ ũkũruta kũrĩ arata. Akorwo nĩ ta wa Kĩmari ethe kĩndũ, akorwo nĩ ta Buda ethe kĩndũ, niĩ ngwethere kĩndũ, Ngũgĩ agwethere kĩndũ, mũndũ ũrĩa ũngĩ agwethere kĩndũ. Wanyita? Rĩu na nĩguo tũkwendaga kũrania atĩrĩrĩ, nĩgetha tuone mbeca ici kana nĩ ciathira tũtikeigĩrĩre mũrigo mũritũ mũno. Ngũgĩ ũkwendaga gwethere kĩ? Rĩu mbeca ici ciothe ciatarwo okorwo nĩ wathikĩrĩria wega cioka 52. 52 ũrona cia mbeca nini? Ti mbeca nini, no cingĩgayanwo rĩ, nĩ ũrona tarĩ mbeca nyingĩ. Tau ningĩ mũhe 20 rĩ, ciatigara kĩ? Harĩ 52? Ciatigara 32. Good. Buda akũhe kĩ? Atakĩgwetete. Ndũmũtuĩre. Akĩrĩ mũndũ waku ndũmũtuĩre. Mwe mũtue. 20. Cioka kĩ icio? Ici ciothe. We urutete hamwe nacio ciaku kĩbaũ. Hote. Ciatigara cigana? Ithe ciatigara ciuma 52. Ciatigara 12. Ũyũ nake agĩkũhe 20. Niĩ ndiĩ kĩndũ ngũruta to ti ndĩrahikania. Tuwe ũrahikania. Niĩ ndirahikania. Watigia cigana rĩu? Ciatigara 12. Na 12 ticio ũigĩte kũrĩa nyũmba? Ndauga atĩrĩrĩ, ciuma 52. 52 we waruta 20,000 Buda aruta 20,000 kabote yatigara 10 na kĩ? 12. Na we kũrĩa mũciĩ wĩna 12,000 wĩigĩte nĩ ũndũ wa kũgũra gacaũ? Aca nditarĩte. No ndũngĩkĩaga icio. Ndũngĩaga 12. Ai no ngagũkinyithio ndarĩhwo rita rĩrĩ. Good. Okay. We ũkĩrĩ mbere. Ũcio no hiki ndwagĩthira? Nĩwathira. Ũguo we ũkaruta 10,000 na cigana? Na 2. Na 2. Nake Ngũgĩ akũhe cigana? 20,000. Na Buda 20,000. Kamũigua gakũhe kĩ? Nĩ akũgweta. Kamũigua. Ũkaheana kĩ? Nĩ mbeca cia mũirĩtu ndĩretherwo mũirĩtu ĩ, na nĩ arendeka mbeca ĩ. Sawa. Gwakinya ihinda rĩu auga nĩ akamenya. Rĩu rĩ, niĩ ngwendaga nĩ ngũkorwo ndĩ karani wanyu wa kũmwera mbeca. Mũkwenda mũndũ nĩ auge ta morio mũndũ ũcio ake akanengera rĩ? Ũmorio mũndũ ũcio ake akanengera rĩ nĩ ngũkorwo ndĩ karani. Mũkamunengera rĩ? Waruta ciaku? Ndaruta ciakwa. Ciaku ũkaruta rĩ? Mũthenya ũmwe ũgũka ĩ, ũkĩnengera ĩ, he mbeca ngakũne nĩgetha ũtarane? Ndaranĩrie. Okay. Gĩuthi nĩ gĩathira. Mũndũ ena mũru. Congratulations. Ndũkĩharĩrie kũingĩra, ndũharĩrie gwĩka ũhiki rĩu? Nĩ ndĩharĩrie gwĩka ũhiki. Ũguo rĩu Wanjirũ wa Waya tũkamũgũra na 52. 52. Okay. Buda kĩbaũ. Ngũgĩ kĩbaũ. Nawe? 12,000. Orothire. Cioka cigana? 52. Nĩ igũtarĩtwo. Uga I'm a married man. I'm a married man. A married man.
eno agĩa mũndũ oro ũguo tarĩ itherũ ũguo rĩu ngĩũka hĩndĩ ĩyo ĩngĩ nĩ ũkanengera ciaku nĩgetha twambĩrĩrie rũgendo rũu Kevin gũtirĩ kĩndũ magũgũikagĩrĩria Kevin ndio kana magũikĩrĩria mũkoragwo nao gũkũ takimetĩte ũndũ tu ũngĩakĩmoria kana me kĩndũ na ithe wacio rĩu niĩ tũgĩcokie cira ũcio wothe twambe tũcokie cira ũcio riko ũrenda hikanie nĩkĩ kaĩ ndĩrenda ũhikania aca nĩwe wauga nĩũrenda nĩtuwe ndathikĩrĩria mũkĩaria icio mbeca itingĩoneka tũrandutaga wĩra gũkũ ngakuĩra gũkũ wakuĩra maritũ mũno icio nĩ ngiri 40 ngacoka ndĩhe icio nĩ ngiri 40 ciothe 42 akĩkũhe ndirĩ ũkwendera kũhe ndigacokia ndirĩ ũrandia kĩrĩ gũkũhe Ade gũkũhe nĩ gwetha mũira ũrĩa gwĩkĩrana guarantee kana nĩ ngacokia aca nĩ ni ngakorwo ndĩ mũira nĩ wakorwo ĩ mũira no ũkorwo wĩna thĩna nani aca ndingĩkorwo na thĩna niĩ ndakũhe mbeca ngiri 20 ndũgũkua aca ndigũkua nĩ wagũra na karitũ nĩ ragũrana mũndũ ũcio arĩahikarĩtie ndi congratulations indeed wauga nĩ kiumia gĩkĩ kĩngĩ ũrarĩ harĩ nĩ mbunda ũrutaga mbeca no ũndĩhaga rĩ we mũico wa mweri no ngũkĩre mũkinyu aca ũtigĩte nĩ kiumia gĩkĩ kĩngĩ no ngũrĩhe mbere no ngũrĩhe mbere no ũrĩhe mbere ta kiumia kĩrĩkũ gĩkĩ kĩanjĩrĩria ona to mũthĩ kĩanjĩrĩria sawa ona to mũthĩ ndũmwe ona to mũthĩ no ũrĩhe no ngũrĩhe nawe rĩu ũrehe 12 tũnengere karani witũ ari gũtirĩ mbeca ingĩkũnengera bunda thimi ũrane nĩ karani ũyũ ũyũ nĩ ma akũneo niĩ ngĩciria atĩrĩrĩ tondũ rĩu nĩ wagĩa andũ a gũgũteithĩrĩria rĩ na rĩu waigua na icio ingĩ nginyagia cia kũrĩhwo nĩ ũrarĩhwo mũthĩ rĩ tũguthũkĩra ciaku tũguthũkĩra icio ingĩ ciaku tũgũcira atĩrĩrĩ karani wa ũmũthĩ ũmũthĩ tondũ wa rĩrĩ ũrakĩrĩha ũmũthĩ karani wa ũmũthĩ Njũkĩ wa Makore ndarĩ mũtumia nĩguo Njũkĩ ndarĩ mũtumia na Njũkĩ wa Makore mũtimwethagĩra mũtumia ndahenania no ngamũmwethagĩra mũtumia Njũkĩ wa Makore mũtimwethagĩra ũtige nani ũtige kũreka hikanie niĩ tute wĩra ũrĩa horerio ũguo ĩni horerio kĩũria atĩrĩrĩ ũrathiĩ gũkũrio nawe njibi angĩkorwo mũtwĩte na Njũkĩ wa Makore ndũramwethera mũtumia rĩ ũyũ ũramwethera nĩkĩ Ero nĩ mbeca ciakũrenda kũruta na niĩ mbeca ciakwa ndingĩkũnengera niĩ nĩ gũthũkũma ndĩrathũkũma nengerwo njoe mbeca ciakwa mwana ũcio nĩahondire njibi ndĩretĩkia nĩahondire aigua gũteithia kwĩ atĩrĩrĩ njibi ondire njibi aiga atĩrĩrĩ rĩu rĩ tũgũcira atĩrĩrĩ ndoĩ Njũkĩ wa Makore ndarĩ mũtumia rĩu rĩ na mũtirĩ mwamwethera mũtumia nĩ tũtue atĩrĩrĩ ici nĩ ndambĩrĩria rĩu kwamũkĩra Nyũ kĩnengera harĩ igana ũkũnyongera tondũ ndingĩbunja mbeca ĩgũkinya ĩhana ũguo ndibunjaga nyenda ngaiga ndũĩ ona ndũrakenengerwo tondũ rĩu na ithuĩ cirathiĩ mwena wa mũtumia tiguo nĩgetha rĩrĩa ũkarĩkia kũnjĩtia mbeca icio ũbatarĩte ta horo wa mũirĩtu nĩ ngahota kũneana tondũ njiga tondũ njigaga kana tiguo bunda ĩni Oga nĩrahikania rĩu kana ndũrahikania kũhikania nĩ wambe ũke na ngwamba kwarĩria Furacia nĩwe gũtuithania cira tondũ he kairĩtu aranjethagĩra Furacia na nĩtũgũthiĩ nake kiumia gĩkĩ kĩngĩ ndũhũrĩre Furacia tũigue ka kairĩtu keo niĩ ngeciria atĩrĩrĩ ndũhũrĩre Furacia hau ona nĩweka wega nĩ kwĩrwo nĩ bunda ngetweterere namba ya Furacia nĩwe gũtũtua cira niĩ ngwĩciragia atĩrĩrĩ ngiri icio 20 cia ngũgĩ rĩ
icio nĩ ngũnengerwo na tondũ we nĩ warega kũhikania rĩ niĩ reke ndĩteithie nacio sawa tũrie Freshia uria Freshia na ihenya chap chap akorwo ndũkũhikania rĩ reke niĩ nengerwo mbeca icio ndĩteithie nacio Karitũ ona ciaku rĩ no ũkũhe ndĩteithie nacio kwamba tũigue Freshia kĩ koguo kana niĩ oe 52 ĩni ticio ngũkĩnengerwo ngũnengerwo 52 Freshia Koru. Karitũ hana enda kwaria nawe Freshia tutiakĩrĩkanĩire he handũ ũranjethera kairĩtu na nĩndakũrie kũrĩa tũgũthiĩ Wanjĩthire nĩ tũkagĩra na tũtikagĩraga Imenyaga nĩkĩ rĩu nĩ mbeca iria ndĩhagwo haha nĩcio irenda tũtũmĩre nawe nĩgetha tuone tũgĩre mũirĩtu na rĩu aya nĩ marauga manjethera mũirĩtu ndamera matie kũnjethera nĩ ũnjetheire ũkwenda wao kana ũkwenda ũyũ ngwenda ũyũ ũranjetheire we Freshia ũramwetheire mũtumia kũ niwe wethete thũita koguo koguo ndũmwetheire we we niwe wethete good nĩ wega thank you gũtirĩ mũtumia mwethe ũrahenania nĩkĩ nĩnjethete na tũkaria na Freshia ona tiga wahoria thimũ na ihenya ningĩamũrie tũgathiĩ rĩ etagwo atĩa ũcio wethete etagwo Mũthoni Wanjirũ nake Wanjirũ atigaga nake ũcio nĩ mwana wa Gĩtonga ndangĩhĩtũkĩra kũhika kũu na nĩ mũini nena mbeca ciake no aragĩkwenda nĩ Gĩtonga nĩaranyenda no wambe ũmenye nĩ mwana wa Gĩtonga nĩ kũenjoy no ndathũire we ndathũire no ndangĩtĩkĩra kũhika akĩrĩ we waugwo haha auga we erĩ ndĩ ndangĩtĩkĩra nawe nĩ akũmicĩte mũno ndangĩtĩkĩra kenjetha kairĩtu na njĩra yakwa we kĩrĩa ũheaga ũkahe kĩo ũhoro wa airĩtu no icio 20 airĩtu tigana naguo karĩ ndĩroka na mbeca ciaku nditũmagĩra ũguo mwĩciragia atĩ ũguo wĩragwo atĩ nyuaga njohi mbeca ciaku nditũmagĩra niĩ nĩ kũiga njigaga kũhenio henagio Jimmy tũrĩkĩrie hau ũguo ici 25 nengerwo niĩ ndĩbange nĩ kũhenio henagio no ici kũrutagwo ciaku ciothe niĩ nengerwo ndĩbange wĩbange ona rĩu we nĩ 12 Ngũgĩ nĩ kĩbaũ na Bunda nĩ kĩbaũ 10 ciaku na 2 ngũciona rĩ rĩu ti cia kũhikania rĩu nĩ niĩ ndĩteithie nacio 12 wĩteithie nacio ngũciona atĩa rĩu ũru wa mũndũ ũyũ njoke handũ hangĩ Ngũgĩ kĩrĩa heaga haha nakĩo nĩ aretia ndĩrakĩruta wĩra ũrĩkũ aca tũkĩaria ũhoro wa ma wĩra ũrĩa ndutaga nĩ ũraga marĩhi nĩ ũraga kĩndũ kĩrarĩha na kĩngĩ tondũ wa rĩrĩ rĩu kĩrĩa ndathũkũma na kĩo rĩu nĩ ũretia na tirio kũrutaga cio thoni twarĩkanĩra atĩrĩrĩ wauga ndĩteithie nacio twarĩkanĩra atĩrĩrĩ mũirĩtu ũtigane nake ũreke njikare ũguo kĩu wa Ngũgĩ makũrutaga niĩ ndũreke ndĩteithie nakĩo cia Ngũgĩ na cia Bunda na ciaku na cia Bunda na ciaku we ndũkuoya mbeca ũguo ũrĩa woya mbeca ũguo nĩ ũroya mũno kaĩ mahĩtia makĩrĩha thĩtiwe waga kũgũrana ciuma ciaku nĩwe waga kũgũrana thĩtingĩteithia nacio niĩ ndenda kũgũrana ngũrane na rĩu tiga na ũhoro wa kũhikania mwĩre staki we wauga gwenda gũikara ũguo ta njũkĩ nĩ ngwenda gũikara ũguo ta njũkĩ mũkorwo mwĩ kĩrathi kĩmwe na njũkĩ ũguo Wanjirũ ahetwo mwĩrĩre njũkĩ na ndangĩtĩkĩra kũhikĩra nginya njũkĩ nĩkĩ tondũ nĩ mwana wa Gĩtonga ũngĩramwethera gũkũ kũrĩ andũ a gũkũ ta rĩu ta kũrĩ ũ rĩu kwa Wanjirũ waya nyũmba nĩ yakĩ ya mahiga rĩu nĩwona rĩu angĩhikio nĩ taũ hihi Wanjirũ angĩkĩhikio nĩ taũ
tamuhurire umurie kana no etikire kuoya njuki asa we akiri wetikiri we no uga njuki ndangikata we urona tangitikira utondu riu no akiguika no uga ndangitikira njuki no uga ndangigwitikira riu urona tangigitikira u ndari ahika nari twana tutatu ikigwa nita kuigwa ni njiguaga twana tutatu niguo nderwo ni buda riu angihikira tau utiri kana ena kana kihikio ni buda ndari kana ena twana tutatu ndari twana kweli riu akahonia gokari kana kihikio ni buda no buda ndari mutumia neri ndiye ndamona twakiongerere ungi no ongerere ungi umwe kana kio ni ngugi hana matigirio guo nike matahingite hada kuhingwo kana kio kioro kiria ndahinge kio ndagika emu ndona ni kirate hahingo jibito tidoke muthuri ndoidoke thank you very much ni tondu wa wendo wanyu ira mutuonagia etagwo man Karito man from the bush man from the bush atogacokia ngatho cia manya tondu wa wendo waku ri thina mbakoro gitu ni Promito no muraka inyui aithio no turakira andu tugire tutikwenda horo airitu tukwenda gwakira andu ni makirwo tugire tukwenda gwakira andu uguo Karito arauga tugire tutikwenda horo airitu twakire andu na no gwaka turagiaka niguo mundu wina kia giake na ni arenda andu mangimuteithiriria horo igi wa mwako na ringi ndena andu acio na ringi akorwo na ndake na mbeca ciothe tumwirage 30% icio ingi ni tukumwitikiria rihage o kahora na ithu tumwakire na tumuhe nyumba yake ikarage riu ni kwendaga atiriri kwendaga undihe mwico wa mweri haria undihagira okay ndaria uru corona te ithu toho kirihagirwo urenda gwika atia ukune igana aririo ugatinya mucara rekarengwo mucara-ini rekarengwo mucara-ini kurengwo mucara-ini ate iri gukwiraga muthi ni ukugura cai umuthi ratira ngitamenga mahuti guku gwaku na nditaga wira sande njukire njetetie banga ndakora gutari nyeki nyenja ndahakohe na nyeki nigetha agatukania na silage na mbeca ciaku ndiendaga kubunja cia ngiri indu neaga inyitanu niguo kana ni maheni indu neaga inyitanu ndiraigua thie na mbere aneaga cie nyitanu ndingienda kubunja ni tondu riria akaritia gwitia ngiri 12 ningahota kunea tori ugucineana umuthi tori ingiacineana umuthi na tuguthi haria muci tucioe aca na kuu tutigomba guthie turaguthi niki tutigomba guthie tondu riu ukandiha mwico wa mweri mwico ti muthiru tukinengera icio kenda wina cio ni ngietagirire njetagirire icio ingi uguo igwa ndakwira ni uguo ukune igana Jimmy kwarikiriria tatwarikiriria thank you tugagucokeria ngatho cia mwanya muno turakurikenete gwa Promito ni hinda rĩa kuria gwaka mucii once again uratuikara tugutaragirie twakwira ti hinda rĩa kuria gwaka ni riri tikira kuhura thimu 0729506506 uhingure construction account na wahingura construction account my dear brother my sister ori ni waingira thabari ya kwambiriria gwaka na kio tukuonagia nyumba ici ciothe aya andu mokire gwa Promito makihingura na marikia kuhingura mwako marikia kuhingura mwako ni kurikia mararikiriria na tugacokia ngatho cia manyama tondu wa wendo waku no turaririkana horo wigie uhoro cio twariria uhoro wigie support ya wanja aikorwo wi hau uguo na ni raturera na no wende ukorwo kirugama na wanja na ni uguo kore twakihutia miture andu ingi twara kungioteteka ithu tuthia na mbe uko tugika wega tunginyitana ithuothe o kire tungiota kumuikiriria no gikumutindika mbere na kiote kumuikia mbere nigetha ahote kuona treatment once again wanja ni mundu rutite wira wa goro muno wa gucenjia miture andu ingi muno ana he andu me mathina-ini na ruta kundu andu mikuru miriku muno riu na ithu ni kei tumuone wega tumuonie wega handu ha ukamuganaga atiriria maundu mathiria ati niguo turiga ari mundu mwega ari mwendia andu ari muteithia wa andu aria angi ni kei
tumunyitire hindari nigetha tumuikie mbere na maundu make mothe nimegũkorwo me mega. Namba itu ya thimu ni 0794 308 645 0794 308 645 turugame nake na nijue maundu mothe nimekwagirira. Thank you so much, see you ntondu wa gwitikira guka mwanake ne oneke wikikara ngecingo tondu riu no mathina marĩa makoragwo hiko-inĩ mbeca nicio cikoragwo si source ya maundu maritu muno na ona cito to exceptional wewe ni uracetie kagoni Ngoka karitu ngiuga wewe urethanira mũtumia murie kana were aracetie aca nduracetie na nĩ kĩwe arenda ũracie mbere kĩrenda niĩ ndacie mbere niwe twagithomaga nawe twathomaga nawe mwĩre ambĩrĩria arĩ we Karitũ ningĩ ndwe we nĩ wokwambĩrĩria haya. Thank you very much na hĩndĩ ĩyo Ngai enda nĩ wega. Thank you. Thank you very much. Ndakwĩrire rĩu tũrĩgũtwaraga ĩmwe kwa ĩmwe nginyagia site cia Promito nigetha ũkorwo ũkĩona mawĩra marĩa Promito marakorwo magĩkũrutĩra. Maita maingĩ tũkoretwo tũgĩkwĩra nĩ makaga nyũmba, rĩu tũragũtwara ĩmwe kwa ĩmwe nigetha wone nyũmba iria tũrathiĩ na mbere gũkorwo tũgĩaka. Na mũthenya ũmũthĩ ndoka mwena ũyũ nigetha tũkorwo tũgĩtũngana CEO wa Promito Jimmy. How are you Jimmy? Karibu sana. Karibu gũkũ mũno. Ndũkehe ngo iria. Tingo. Ũmenye mũndũ eciragia kũringana na wĩra ũrĩa arutaga. Cia gũcina gĩtheri. Cia gũcina gĩtheri. Ũkora tarĩ kĩrĩa. Ũkora tarĩ kĩrĩa. Toko no njoe kamwe ha. Tarĩu ici mũndũ arona no ũhũthĩre tarĩu ici no ũhũthĩre kĩrĩa gũcina. Gagwota kamwe. Gagwota kamwe hwaĩ gagũcina ngara. Komĩte wega. Agaitĩte maguta. Na nĩgetha ũmenye nĩ ũhoro wa marĩ. Rĩu toka wona ici ndwara mabundi ora already nĩcio marahũthĩra haha ũguo. Nĩcio magithei haha ũguo rĩ. Mũndũ ahũthagĩra kũringana. Hau atingĩaga biti igana. Tori nĩ ruta wĩra wa MC rĩ. Ũkĩruta wĩra wa MC rĩ. Bundi agĩthamba na maĩ mahiũ na gĩtikuga kwĩna thĩra wa igũrũ. Ũkĩruta wĩra wa MC ũngĩthiĩ mĩcemanio ĩkoragwo atĩ mũndũ ararĩhio MC wa ũhiki rĩ. Igua atĩ MC nĩ akarĩhwo ngiri 50 ũkĩoya mũthuriga wa eke atĩa. Ngiri 50 ararĩhwo eke atĩa. Okwaria nĩ itha wa Kamoni. Twagire gwĩta gĩthendo nĩ kĩra wĩra ũcio rĩa rutaga. Na gũtirĩ ũndũ ũngĩ okwĩra mũhikia arũme kĩakire ũndũ mũritũ. Okwĩra andũ maine nĩ ũndũ mũritũ. Ndiĩ kana watũkara mũndũ ũrahũthia wĩra waku. Mũno. Na ndanaigua nginyagia budget ĩkĩrengerwo hau ũguo. Ya gwĩtĩka taĩke twambe tũtigane na MC. Tondũ no twĩbange. Nĩ twaria ũhoro wa maya mangĩ. No ngwĩciria ona ndĩrangi na mũndũ ũraigaga tiga no gũtheka akaga rĩ. Yora rĩro njitarĩ na mũndũ ũcio. Arĩ kĩndũ akaga. Nĩ kĩndũ angĩaka rĩu nĩkĩo tũramũnia kĩrĩa ũraka. Nĩgetha makĩone to gũtheka ũyũ. Wa mbere thank you mũno. Karibu sana. Thank you. Ndĩrakwĩria ũngĩũkaga every day. Ndingĩoneka. No ngũtwarage o site. Rĩu gũkũ gwĩtagwo mwena wa Kanyarĩ. Okay. Na karibu sana no wekaga nĩ guoneka ũka gũkũ nĩgetha wone wĩra ũrĩa tũraruta. Nyũmba ĩno tũramĩambĩrie last year ĩrĩa ũkagũthira nĩndo tũramĩambĩrĩirie nĩ ya one of our clients. Okay. Na acorithirie kuma wabici aumire kũrĩa aikaraga agĩũka magĩikara na one of our architects thĩ agĩũka magĩcora kuma thĩ endaga master bedroom yake korwo ĩ thĩ. Okay, andũ aingĩ mũno ndiũ nĩkĩ marenda thĩ mũno master bedroom. Ona nĩ ũrĩ mĩcorithia thĩ. Aca ndĩ nyendaga igũrũ. Nĩ ũrĩ mĩonera harĩa gwĩkĩte ũguo ĩ. Andũ aingĩ mathi mamenyete atĩrĩrĩ mũndũ ndegũtũra arĩ mũnini. You're right. Na rĩmwe kwambata na kũ igũrũ no gũkũgie. Rĩmwe akona mũndũ akwenda kũhũthĩra kũndũ kwĩ comfortable. Tondũ rĩngĩ kwambata na gũkũ rũgongo rĩ no ũtuĩke wĩra mũnene mũno. Rĩu kenda gũtigĩra ciana ciĩbange na kũ igũrũ. So rĩu nyũmba ĩkĩrĩ haha nyũmba ĩno ũkũmĩona ũguo nĩ an equivalent ya size iria tũkoragwo nacio na rĩu ĩgagĩkorwo ĩkĩrĩ nene nĩ ũndũ wa gũkĩ accommodate that facility. Okay. Ĩhana ũguo. Nĩ 4 bedroom house? Nĩ 4 bedroom, yes. Okay. Yes. Rĩu ĩkĩhana ũguo. Nĩ hĩndĩ tũreka roofing. Okay. Nĩ kĩrona nĩ ambĩrĩirie stage ya roofing. Nĩ ĩkĩtwo ngwĩra nyũmba ĩkoragwo na stages ta 6 kana 7. Wona warĩkia gwĩka foundation works rĩ
tuke no arike wika foundation works ciothe na foundation yo yenyewe maundu ta matatu kana mana ugwika no arike foundation works ri ucoke uke walling walling ni kwambatia mahiga macio uguo ramona uguo mothe mambate ucoke uke slab wikira slab ya mbere aikorwo riu ni teno ni pitch roof ri uke wikira slab ya mbere wona warikireria riu slab ri wike second walling na yo mirikirerie ucoke uke wike roofing stage 1 no kwamba gwikira baworo uguo riu ni gucoka uke ikirwo mabati kuringana ta riu ni njui ni hindi mara discuss na account manager wake ringi arenda kareri ko ya mabati nigetha ode ekwenda versatiles ekwenda mariko niwe ukumenya even cars no we guthura mare me kufitiru kuringana na BQ iria tuigwaneire nake then after that tukeru twambiriria gwika the finishes twambiriria gwika external no tutane koguo ni kubatara gwikirwo windows na doors ikirwo mirango na ki nigetha twambiriria gwika bit of finishes nege koguo ningi ni gwiko plumbing works nigetha handu ha kuhura plaster ningi mugacoka gukuha gwikira njira cia miberethi ya mai na ki riu ni kurutirwo wira ucio wothe riu coke giuke kirikiririo na plastering yothe coke riu tukiingira guku thiini twambiriria riu gwika tiles wikira cabinet ciayo wikira marangi riu thitima hendio ni gukorwo twakwa tukirikireria tondu pipe ni ciothe ri ni kuirikireirie no riu wakena structure ni irikite na wona uria mucio hana noguo niguo kurikireria ohana so turenda kumuhe kamucie gaka riu imagine atiriri na niguo tugaga nyumba ino ri ni kuthira milioni 10 na kindu nigetha ikorwo irikiririe twike complete house ni kuthira milioni 10 na kindu na nona cia milioni 10 na kindu ri no kota na mbeca icio ciothe ikorwo iho ciothe no ringi no ukona ithatu na no ukona inya na nicio tugaga ni 30% uke tuigirire haha tumenye twigie ithu tukegie tukamenye uria kuruta icio ingi ri urihage opore na muke mumwakire oro inyui na ithu tuke tugwakira ndo ithu ni build na period riu we utigwo uke ugietha cia kurihaga opore pore na we wigire kamucie gaku ge complete tagaka yogoragire ha tathuri ari angi micamania ituro gakiugo kaundu twauma mburi cia thuri ugatuika ati na ni nderu ititagwo mburi cia thuri kitagwo ndui we mburi cia kiama athuri othe ni mari ya mburi athuri othe mari ya mikinya thi na guku kwa mitura ni mburi cia kiama cia mundu hitukite kiama iwe wira wiriku ya kiama riu ni riu ndegwa Nero horia ndiarigo ndahoria ki ndukinyete kuhoria aca riu akihare mabati guthi kuhoria riu ndahau yahoreria thuri yari akahorie athuri thai nake atigare na hiki atiera wagaru ne maugaga atiriri mauga atihoreria thuri athuri amahoria ke tuhorete ni horia mwengo kurura no yorahora yo ndingiruta ni no ni kwega muno ni nyumba waiga is a 4 bedroom house umione is a 4 bedroom kagwo ni thiini uri hana riu haha turenda kuingira ni entry porch ni yayo ni eno ukuingira haha entry porch ni so just a space yona handu andu mangihuruka riu gicokio kiingire thiini so this will be the living room yayo na ni quite spacious this is a living room I think a 7-seater takiwa uguo ni kuiganira then uke mweno ni ho he ukoro na dining yayo dining na kitchen ihirite na hau dining no kiri nene biu nene muno nake mundu ina family yake takwenda kuigie kona hanini then master bedroom yake ri ndakwira ameigite oro guku thi so the master bedroom is here riu ino niyo master bedroom yake uwe hana augire tumesetere thi macorire ndonago magicoro hindi magacokera na architect ngona ningi ni maikara thi ngamacemania nake wabici ngamuria niki akanjira hari handu hatari haraingirana niho ndenda haingirane so this will be the master bedroom and ona ni provided nginyagia a bit of walking closet handu ingiganana no quite spacious very spacious no mundu aina space nene riu iguru ri ni kwa the rest of the bedrooms shikiri
ciguku iguru ona tondu riu toka kuona kwarika riu gioka twana twarikiriria ri nigukuoni uria igukorwo hana but this is what we say that we can design for you wana oka kwa Promontory is a one stop shop we ukiona idea ukana idea nyumba ria urenda gwaka the rest riu reke riu twerere hau urenda gwaka ki na what have you na maundu macio mangi mothe ni tukumenya uria tugutindikira niguo thank you I think mwiro no uria tuthie na turathi na mbeko tukuonia nyumba iria Promontory marathi na mbeko magiaka turakurehaga ndiku riu kione no ni gwaka turaka ritu hata kuma turate kuma kauga no ciao icio riu ni nyumba turaka na ni njui at least no wakiona kwina mawira marathi na mbe noguo turaka you can take advantage of the season uhingure construction account na wambirie thabari yaku ya kugia na mucii namba cia thimu ni 07295656 nigetha wigire na gwaku na chap wambirie ukorwo wira marambirie mwaka uyu na mwaka uyu ukirikiria tukwe mucii waku gutiri na kadabra haha no waitua uhingure account tukwambirie wira waku na tugacokia ngatho nituthie riu. Thank you very much. Okay.